na my sister mwena uyu ungi riu ndetha mamu wanyu ajaririe maitu riu nderwo kimwana giaku gietagwo Juma Bwana Juma Mugo Abdul Juma Mugo Abdul Abdul riu ri uyu ni wakaigana gwaku mwana wa mbere ni wa mbere okay first born ati nderwo ari kwa jeshi Wo Kenya ni aikarite na nyiki nacoka agaikara Isiri Air Force aritaire Isiri nigetha acoke athire Ruraya. Okay. Aya agithie Ruraya ri na miaka igana ndingĩririkana my sister ndingĩmenya tondũ nĩ born 1964 no athire Ruraya 1995. Okay. Maybe we do the maths. we oriokani we wari muciari ndari muciari alithia kadari class 5 we ni wa kaigana ni wa mwisho we ni wa kihigada na okay ni undu mwega riu ri turetha your brother maitu turetha your son riu ri your son ri agithie Ruraya ni acokire ni acokire ona mucokanirie muri ni sawa takwaya ni we acoka ri oka ni karagire akihana tatukanirwo ngonaga mithire ti miega ndageria kumutwara thibitari gukarema maitu ni ukuhiriria microphone ya rimwe ni imire agithie na agithie na ndari acoka okay riu uria wamuonire wa mwisho njirire kemoni amuonire Isiri amwona Isiri akimwira thie hake mukawa-ini ni aguka monane agicoka guthie mukawa-ini ndamuonire na ndari acoka riu ndenda kumenya atiriri we my sister your brother ni arutaga wira mwiciragia niki giatumire your brother ori wa mbere ni ageretie maundu maingi muno na ni anyitagirira mucii witu muno na ari Ruraya niguo my dad etirwo 1997 na ni makoretwo makilias na my dad but after my dad passed on ndacokire gukorwo agikorwo na communication njega na ithuĩ so tugĩcirĩria nĩ atĩrĩrĩ tondũ agĩcoka ndacokire na kĩndũ acokire na suitcase kũrĩ o ũrĩa hihi angĩakorirwo nĩ ainvestĩte ina meciria kana hihi kwĩ mũndũ agĩtũmagĩra mbia akĩinvest na tondũ makĩria mũno nĩ endaga brought my dad atigĩte akore njake no rĩrĩa akinyire akĩmĩona no suitcase yaigire thĩ njake na ĩkarĩka ĩkaigĩrwo developirwo it was a semi-permanent structure tukire gũkũ nĩguo twaria ũhoro cararũkũ your brother rĩ thutha wa babanyu gũkua rĩ atũmagĩra ũ mbia well tutingiuga specifically atũmagĩra ũ no harĩ mũndũ ũyũ expectaga atĩ akorwo nĩ arĩkia brought rĩ no ni communicateaga na my brothers na my sister akamera ni arenda muci ucio thondeko wega no thutha ucio ri ni atucire communication na ithuĩ makiria muno tondu ndiũ kana ni bitterness ya baba yatumire akarakara tondu thutha ucio ni arakarire muno na acoka gukinya ri agikora gutiri undu gwikikite njuria kiuria ri baba wanyu ni atumagirwo mbia ni moyo brother initially ni atumagirwo mbeca baba wanyu ni akua atumagirwo mbeca cia gwika ate no ta cia mahũthĩro tondu rĩngĩ ngiri 20 icio riu njuke haha akua ri he mundu ungi atuikire ni aritumagirwo mbeca thĩinĩ wa family thĩinĩ wa ciana ici ingĩ hatirĩ thĩinĩ wa family yanyu extended family he mundu mari close muno njuria kiuria kiu they were close with my cousins cousins no they hari umwe in particular mari close muno ni mari close na one of our cousins in Nakuru one of your cousins cousins wakwendaka wĩra ũrĩkũ gwĩcia no biacara arutagwo Nakuru no biacara na brother ni yoka ona kiati giake ni oririe mundu kiuria he mundu oririe kiuria ni I recollect very well ni agorire tondu ni hindi yo ndari cukuru ni agorire Nyahururu kwĩ my aunt na tukiaria ihinda inene na akĩnjĩra
my sister, my life has been wasted. By who? He did not specifically tell me. It left us guessing. You know now, maundu ma gwicuraniria na motimega ukimention atiriri ati ni ngania tondu we gwikira uthu tari mwega no meciria maitu ri matwiraga hihi ri he mundu wa muhingicire kana kindu ta kiu tondu okire uguo then hiana ta mundu anyitwo ni depression na tukimutwara thibitari once twamutwara thibitari, you know, he was very sharp. Athi thibitari andu makiuga thibitari ndagitari makiuga mundu uyu ri ndari na uru na acoka ni akorirwo na uru muingi muno na some of us not in specifically to ni ari na uru na ni ndageririe guteithia ng'ania ndateithikire riu andaragira maundu maria ageretie gwika makarema Joria kiuria kuria ni ku deport ru kana ni gucoka acokire tondu na passport yake ndirari nayo the day before yesterday sawa na riu ri agakorwo we atuika wasted kuringana na aria kiuga ni kuonania he mbeca atumaga ni kuonania he mbeca he mundu ra tutoi nu na he maundu expectaga mekwo na matiekirwo koguo riu huthanagia kumanagia na hau mundu agitukanirwo riu akinyitwo tari depression agaikara agakorwo sawa no tungecamania riu hindi io ndirakora twacamanirie nake no kurira riraga in fact yahimbiirie tugiikara for 2 hours akiriraga akinjira nindageria kunyitirira mucii witu no ni kwarema maitu riu ri muruguo athire ri ndingimenya tariki no uyu ni ekuririkana kwari mwaka uriku ni gwirira kuria ni mwaka wa 2001 na haha turi riu turario horo wa 17 or 18 years yes kuma hindi iyo yes frustrations igituma mundu ore mwiciragia mwana anyu athire ndakwira ndagika ya mwisho ndagweteirwo Isiri na he mundu wa muhire tigiti ate wa guthikwo murata we Isiri na ni mwenyewe ngithie Isiri na ngetio bisha na ngitigana na basi ya thimu na ndaigana kuoneka na bisa icio ni muma na bisa no nyende kuona thutha ucio ni njirega kwirwo ati nioneka kundu gwitagwo Bamba. Bamba is in Mombasa, Kilifi County. Na ngithii nginya kuu Bamba na ngithii na thimu na mbica ciake hari muiritu wa my cousin wonete mbica akauga nionete mundu ta ucio kundu gwitagwo Bamba na ngithii na ngithii nginya borithi ngithii kwi macibu ngigeria kutuiria makinjira matire mona mundu ta ucio thini wa Facebook yakwa mbica ĩyo ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Abdalla. Yes, Juma Abdalla Mugo hau. So angĩkorwo rĩngĩ wanona acemania na mũndũ ũcio nĩ ngwenda ũnjarĩrie na ihenya mũno ũni inbox na ihenya mũno reke anyway nginayo nĩ weronania ni arĩ mũjeci. Thank you so much. Na ũguo nĩguo gũkĩhana ndĩra kũmũcokeria mbica cianyu maitũ ndĩrenda wĩte mũrũguo ũrorete kamera ĩno na nĩma passport yake nĩ ndamĩona nĩ weno ndamĩona ndĩrenda wĩte mũrũguo mũndũ gwĩtwo Abdalla urorete kamera ĩrĩa warĩria your son nĩ wega ũmwarĩrie na ciugo ciĩna ũhoreru o ũrĩa kũhana mũndũ nĩ ambagĩrĩria mũtũrĩre rĩngĩ haya maitũ tũthiĩ na mbere. Juma nĩ niĩ mami wanyu mwana Aisha njũkĩte gũgwĩta ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwetha o harĩa ũrĩ nĩ tũrakwenda o harĩa ũrĩ nĩ tũgwetereire ukatu coka muciĩ gũtirĩ ũru gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe coka muciĩ nawe mwana ũrĩa mũkũrũ. Yes, my sister ndĩra warĩrie your brother ũrorete kamera ĩrĩa no nyende ũmũmĩrĩrie ũmwĩre mũndũ nĩ ambagia mũtũrĩre rĩngĩ all is not lost. My brother Juma
ndakuhoya haria uri tafadhali muno ucoke mucii ni tukwendete muno nikio twi guku nikio tukite maundu maingi muno ma gugwetha tafadhali sana twakuhoya coka mucii tunakupenda kabisa. Thank you. Ni no nyende gukwira mundu gwitwa Abdalla Juma Maina haria uri on behalf of your mother and on behalf of your siblings gwire ati niwe gucoka mucii tondu riu thaa ici ni umaigite na kiagago ni wageretie muno uria kungihoteka ndukamake ni indo iria ciorire Ngai ni acokagia kindu na kingi na utari warengwo moko ona ria matari moko ni maruta utari watinio kiongo kaje huthire kiugo kiu utari watinio kiongo we menya we na mwihoko koguo Juma indo ni gwetho ciethagwo ukane tugwetha maundu mage na guku we na guku no twetha maundu mage. Karibu nyumbani. Ngai witu amurathime na mweke wega. Juma oka ni tukamenya uria tugabangana ni tondu mawira maundu ni maingi maundu ni maingi na Ngai amurathime na mungeithanie na Nakuru County. Riu ni mukuona uria mukuma ni muthuri uria ugwitwo Bwana Crispin niguo tuthie ikireka riu ringi ria mwisho.